Ngatho nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mahoyaga nĩ mahoye rĩu, arĩa matahoyaga merore arĩa mahoyaga, tondũ thaa ici nĩ ihinda rĩa gũkĩhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Mwathani nĩ ekũigua ciana ciake, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgĩthiaga na kũrĩkĩrĩria kũhoya Pastor Ann wa Lawrence nĩtũĩ kumĩra haha mbere nĩgetha tũthikanie mahoya macio mothe, na Mwathani nĩ egũtũrathima na no egũtwĩka maũndũ mega. Twagũthĩa mũno ithe witũ wa matu-inĩ, we ũtarĩ hĩndĩ ũrĩ watiga gwĩka andũ aku wega. Twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩ kuona tuonete ũgĩtũtuga kuma mũthenya ũrĩa twandĩkire riboti ya gĩtũmi gitũ gĩa gũka mũcemanio. Tũgũgũtĩa mũno Mwathani tondũ we ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na nĩ ũmĩrĩirie ona ngoro ya Liz hamwe na bamĩrĩ yao o tũgĩkuona. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho itarĩ na mũthia Mwathani tondũ andũ manakorwo na macakaya macio makaga gũka andũ a kũmacakaithia. Tũgũgũtĩa mũno Mwathani na tũtikuoya arĩ kawaida kuona nĩ ũtũhete ũtugi mũnene kuma hĩndĩ ĩrĩa macakaya maya mambĩrĩirie. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, ũrokumio mũno Ngai witũ na ũramũkĩra riri o hamwe na gĩtĩo nĩ ciaku. Tũgũgũcokeria ngatho Mwathani ona nĩ tondũ wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩenda gũkorwo ho gwaku gũtwarane hamwe na ithuĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ Ngai, nĩ tũĩ no gũkorwo hamwe na ithuĩ na gĩtagatĩ kĩega na kĩrĩkĩro. Tũgwĩtĩkia Mwathani atĩ ũhotani wĩ moko-inĩ maku hamwe na ndũgũ iria ndigaru Ngai, tũkwenda gũkwĩhokera cio tondũ andũ amwe mehokaga hinya wa mbarathi, arĩa angĩ makehoka hinya wa icoka, no ithuĩ twĩhokaga hinya wa rĩĩtwa rĩaku we Jehova Ngai mũnene wa ita. Tũgũkwĩhoka mũno Mwathani nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ũtugi mũnene na riri mũnene, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩamũkĩre ngumo na ũgoci na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Reke tũikare hivi. Mwenda chairman wa mũcemanio ũyũ ũkĩrĩte rũrĩrĩ na ihenya nĩgetha tũhote gũthiĩ mbere. Nĩngwenda tũhũrĩre chairman witũ rũhĩ rwega. Nĩtũgũtiga igũrũ rĩa kugaga ndaiga nĩngwenda tũhũrĩre chairman witũ rũhĩ rwega, akoretwo agĩtongoria wega, akoretwo agĩtwarithia mũcemanio wega, na to mũcemanio mũtheri, maũndũ mothe marĩa mabataranagia magathiĩ wega. Ũguo hena kĩhoto tũgakenerera mũndũ ũrĩa ũratuĩka wega. Ithe tuguoi o rĩngĩ mũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you, MC Ofea. Kandidat Masyaka Mwathani Agocwo. Kandidat Masyaka Mwathani Agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndaheo kaũndũ kanini nĩ mũbĩa ga kũmũnyita ũgeni. Ithuothe twĩ haha twĩ kanitha-inĩ ĩmwe, koguo tũkũhoya gwathĩka maũndũ marĩa MC gũkorwo gũtũtwara na ũmũthĩ kũmũpromise Otaiga tũtikũmũiga mũno. Angĩkorwo ndamũigire ithaa rĩmwe, ũmũthĩ nĩ ndagĩka 45. Kaigua mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Ũcio nĩ chairman ũrĩa tũkoretwo twĩ nake mũcemanio-inĩ ũyũ na nĩ akoretwo agĩtũtwarithia wega, ũguo nĩ tũrakena nĩ ũtongoria waku mwega. Mwathani arokũrathima. Mũcemanio witũ hogagia ũguo mwona twathia, tũkagoca Ngai, tũkahoya na maũndũ mothe magathiĩ wega. Tũkaigua kiugo kĩa Ngai, tũkahota gũtwara maũndũ macio mangĩ magathiĩ wega. Nĩ thaa ithatũ yakinya ndagĩka 10 ndĩrathiĩ ngĩmwĩraga tondũ ĩgĩkinya thaa ithatũ na nuthu ũmũthĩ ngũkorwo ngĩhinga mũcemanio ũyũ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ũguo na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe kwenda tũrenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Pastor John ũhoro ũcio nĩtũrĩkirie raini ya thera, tũhunjagia gũkũ ndagĩka icio ndagĩka 5. Kwenda tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũmwe rwa mũndũ wĩtwo Miriam, twatua gũthiĩ tũtiga kĩndũ tiguo. Ũguo DJ wĩkĩre ũrĩa maigĩte mena cika wa wili na twatua gũthiĩ tũine rwĩmbo rũu gwĩta mũtungatĩri Ann wa Lawrence haha o rĩngĩ andehere ndungata ya Ngai kuma kũrĩa Naikuru
Pastor John atwari ndeka ithano na horo cio nigukorwo wi mwega reke itũrũgame na igũrũ. Asante. Thank you muno. Ni ile mada ya Qur'an. Amen. Tetekera onde kudu yushi na habere tatan. Onoko ni ndio ndio ha habere fi. Onoko ni hando ha hando to kuona tukaigwa wewe. Na mpendo kwenda rawikara hapo hinake. Mpendo ni kwenda mamuno, oikara hapo hinake. Tetekera tuikara hapo hinake. Biga ndio wewe. Hola ibo tudu sio wewe reto kwa trans. Eto mwende temono eto dorea. Aro kama nai. Otore kumwirite aturutangacha yenda kuma handu tukateri anu wa Lawrence egada tore tukataya gai na tondu mutukateri anu wa Lawrence no yokora gweture shara witu mucemanio uyu nigwenda tumuhuriro wega agiuka shikiria tena rwimbo naiga tuhurire mutukateri anu wa Lawrence. Karibu sana mutukateri anu. Thank you. Mother ni arogosho. Amen. How did kaundu kadi ni tugutiyite tena karibu sana. Thank you. Badana gitio kirene kurehe mwaria wa kiugo kumakuria JCM Cathedral ya Naikuru agwenda kurehe murata wa Liz wa hakuhi muno ni Reverend John na kwa hivyo na gitio gitikondo mutitukweta mwikare na ngicokagia ngatho ni wiritiri wanyu gwenda murugame nigetha turehe ndungata ya Ngai. Amen. Mungkin bisa dibawa makhluk yang ada di luar, kalau ada sekolah, kayak misalnya jadi orang yang dulu kita. Asante tupigie Pastor Ann Lawrence, makofi mazuri. Kohore na wewe tena, usoke na wewe wewe na kama niukie. Thank you, God bless you. We may be seated in Jesus' name. To the committee, ilena tutongolia ni tondoa o safari ya kumagaria our mom. Nyina wa Liz na investors ndia mwana goko agitokena na gira kura mitandao ile kina Kabu Mori na fellow gospel artist na marafiki wa Liz na pia kwa rafiki yangu wa karibu sana Ben Dama wa Dama Mobile Spares na ngake na mono neto wa gogoka
na guka muthenya wa umuthi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Joan Julius, na niĩ nĩ niĩ mũtungatĩri wa kanitha wa JCM Nakuru City Cathedral. Ũngĩũka kũrĩa Naikuru handũ hetagwo Kumste, mũka wetagwo Kumste, twĩ hau thutha, na ngakorwo no hetwo ngathĩ ĩngĩ nĩ my Bishop Ben, ndĩramwonire gũkũ mũthenya wa ira, ngakorwo nĩ niĩ the Rift Valley JCM Regional Overseer by the grace of God, na nĩtũkire na my personal assistant ndũgĩũke tu ndagĩka ĩmwe ũrĩa nĩtuhaĩ na ũrĩa wĩtagwo, na nĩgetha twaranĩre kiugo kĩa Ngai ndagĩka ithano tũcoka tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Esther Martin na nĩ honokete hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ nguga o pole nyingĩ to my sister Liz, wendete mũno maithia na nĩ tũgakorwo wega na tũnyitanĩre nginya tũrĩkie rwendo rũu. Ngai amũrathime. Thank you. Reka tũgũre Esther karuhĩ kega. Maũndũ maya tũbangire rũcinĩ na ndama na Liz no ngwĩre. I know I am a sister to you. Tondũ ona ingĩ arĩa matwĩ gũkũ ndamenyire Liz 2007 ngĩhunjia kwa Bishop JJ. By then he was Pastor JJ. That is 2007 and 8 and 9 twĩ kũrĩa Simba Center.